Ri, ndugatwira kuri urari. Nitui. Stock alert. Ida kwandikire wira. Ni no nginya ngamenya kuri andi batara kuhurira thimu. Ngazoom ngarora kana ya tene mbica kana ya riu. Ya kuona we kuri gicwa-ini. Mwenda muhindi. Tiga kuga mwende ni gitonga. Gitonga gia ku ndirari. Eta mwana mukihurwo mbica mbere ya makari manene. Ndirathiete wira. Ni wira. Mwaka na nuthu ni ngoretwo ndi brand ambassador wa Kushimoto. Oguo rari ni wira urari. Ni marera showroom guku na ni rari innovator ru ni mambite kumihinga. Riu nona riu ingikenda gugika ka video no kuharũka. No nginya uthire gicwa-ini. Na riu ningi ni ndimatumire customer ingi. Customer munene ta Petans. Haya. Kagura ngari ta 30 cia cukuru. Ungi witagwo Mwaura wa Bogani Yogurt. Kagura ngari ciena fridge. Riu ndiragithiete gukirora indo ciakwa igikinyite ha. No nginya uthire ukarore wira. Ni ndirenda gwetha tigiti wa gugathie gwetha Samido ngemi ya US. Wenda guthie ngemi. Ai we nawe. Nawe top. Ai ndungika uguo tondu ngurie. Asa ni urahite tondu wa riri. Riu uthie uthukome kuria gwa Kushimoto. Ona Shell ni maguraga ngari kuu. Uthie uthukome na Shell na Kushimoto. Niguo. Ciakwa. Urihwo kindu kiega. Handu uthie ukaigire urenda kubangira. Handu uthie ukaigirire ngundu ri. Tatumia aria angiri. Ndire atumia aria angi. Urenda kuriha ndege uthie ukaine ngemi. Ithure twathukumiirwo ni ithaa Adrian. Mundu ucio aranjira ona mweri imutwendagiria mora Finsco na kerere ature ndaigua ni aturaga na haha aturange agatura akauga arenda ngiri 200 tukamwenderia agatura ngaigua ni arendia milioni 26 anga nuthu milioni anga 14 ruenda kujera ruwekiria ukuona kuria gwa Kushimoto ithure twakumirwo thank aigua mwene kwendia turendia Tau maithio twaga kuona thuri ta itho Adrian niki. Ngai tu ngai. Reda tigiti. Ono tigiti wa tharu wa thie ngemi. Ndaigua kinya Samido nake ri. Ngucio nake ni athukumirwo. Naguo ucio wira. Ndaigua arokite gukwarigana ni charger aracoka. Kama mako koyaga haba ya sadiu ni wajokeria ngai ni ngai ona ithuĩ ri twina atumia aria angĩ ire twathukumiirwo baba tuorotera itho Adrian ona ithuĩ ucio wa gucuha nake ere nyaga ogia kana mwaki tabore ngima ngendie ngima nigetha riri horerie shock absorber Wauga ni tigiti uretha wa guthie ngemi ni ndiratha tigiti wa guthie ngemi ciakwa ni cia nguo na kiria na raha ni watwirite Spencer Premium maraiga atia Spencer Premium maratura utwenda kuria ngima njaga ngima tukugia no ngima mwega wa mwiri ri ngathie na ruraya cia tigiti ciigana Tibithi nderetha tisia nyumba githogoro ciakwa ni cia tigiti oi na Adrian ndukindora na ritho ria tha ndungiaga atumia angĩ ũĩ ogete ciana mbere wa werũ hana atĩa ni agũkũratha aenda gũkua I want to die Tigu tio kenda gubangira indo ciakwa. Ndera mundu ena indo. Tugitwarane ngemi. Okay, oregere kwe Jackie. Ai, Jackie akondwara. Mwendie bani. Akondwara karau. Tranquil. Gimane ya Spencer. Gima njega. Ingira duka-ini yo yothe hakuhi nawe. Ndona Mwaura wa Finsco mitambo-ini. Aramenya ndi mutindika muno arute taito tutigacamba cia migunda kuria njui kuria njira menya gurite wauja twete
title ngaikia kenua. Tolea watu. Unataka ndio watu waseme hiyo shamba uliuziwa na dadi. Haina title. Toro mo wafisko aradia migunda ithwa Adrian. Kumwenderio na kerere. Ngojerete njeke atia. Eva tigiti wa guthi. Mbeca icio urarihwo ne Kusi Motors ri. Ukiona ukiriuke gure migunda na guku turari. Riu egura. Na ndire ndiragairwo ni roja. Wanduke gure marindu me mananathi. Roja gicagi. Famvoti makire na mananathi. Riu wakora mutu wa ngima ukaria ota kuruta wira gure migunda. Migunda ndithiraga. Ndithiraga. Taecia Top Gear. Top Gear ri. Top Gear mena migunda mega muno. Ona wagithukuma. We hau no ke advice ithe wa Adrian waku ri. Akiigithie tena na Top Gear Lands Kenya. Tondu mena migunda mega muno na guku Joska, guku Juja na Matu. Na marakwenderia na thogora mwega muno.